Nemi ya kete tukuma riria thirikari nene ya heanire mukana wa uhuthiri wa maratathi ma minyore. No riu mukana uyu uhana tondu wariganiire kundu kumwe na kumwe. Koro maratathi niguthira meguthira mathire biu. Aikoro niguchoka meguchoka macoke biu. Nigendoga tira ukuo ni customer wedi wenda kumuhudumira uri ari agimara muhudumira. Na niguo kuhithuria kuna ati uhuthiri wa minyore ni ucokereirie. Nyitanira na mwandiki witu Murige Wangure agikurehera riboti ya mwanya ya Minyore itahuka. Ni muthenya wa gatano gaka guku gwa Kameme TV muthigi wa ruriri.